Thengio muno makiria ngakihokana urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV na tabarira wendete muno makiria tabarira ya Gikuyu gwatherũka ngwiraga o wakinya o rucini yandikire haha ni twiko na atongoria matiganite twakiarire maundu matiganite maria mathambira kuyumiria guku bururi-ini na ringi na ringi twagiko tukihutia county stiganite o kuria mutongoria agikorwo aumite muthenya wa muthi ni imwe kwa imwe nginagia thiini wa county ya Kirinyaga twacemania na mutongoria mukumu mwena uria na wega tukorwo tukimumenya na tukorwo tukimenya wira uria akorwo akirutira muingi wa county ya Kirinyaga. Mheshimiwa, kwana athia kwega muno turiganite tene kuicio ni nyingi ni miaka mingi niguo turiganite kundu twatunganaga tukaraniria na riu ni twagicoka gwikorana thiini wa session ya Gikuyu TV twagicokia ngatho reke tukumenye. Njitagwo Mheshimiwa Gadson Wachira wa Mucina niguo kuma kuria itura ria Tevere kuria Kirinyaga niguo na Tevere ikuite matura ta Nderwa Kiarukungu Burubara Burubani town na niyo etagwo Wang'uru Kiamanyeki kuria kwa mucere kuria mucere wendagirio niguo tugathie uguo nginya kundu gwitagwo Kiumbu niguo matura macio mothe me rungu rwakwa ukihoka rucini rwa mothe no akirera kamucere kamucere to kigatiaga niguo niyo staple food itu kuria Mwea gitumi kia gwite gwiciria ona thiini wa bunge ya county ya Kirinyaga hena kaundu ukoragwo rugamirire hihi ni kaundu kariku gaka wa mbere ni thiini wa bunge itu ya Kirinyaga ni mucoki wa keri rita ria keri thiini wa bunge ya Kirinyaga na ngoretwo nugamirire kamiti iria itagwo Justice and Delegated Legislation ni irugamagirira uhoro wigi mawatho mothe ma county kurora kana ni marahetukio na njira ya kana ni marahinyiriria Wanjiku kana mahana atia kamiti iyo yakwa ni ikoragwo na hinya ona wa gukanja mawatho hauo macio mamwe ma maria ukoragwo ukirugamira thiini wa bunge ya county ya Kirinyaga na ringi ni nguona ringi ukiramika na maundu matiganite na ningenaga tondu ni nyonaga ni urakirutira muingi wa Tevere ward wira na njira yagiriire ni ma wa mbere ucio ni gwira uria mandumire inga matetere na nie tondu ndire na undu ungikoragwo na gutiga kumatetera na ni gwira uria maheire miaka ucio niguo maguthurire niguo kumarutira na ni nikio ndiurutaga diligently na gukosoa thirikari kuria ndona kihitia ucio niguo wira waku ucio niguo wira waku gukosoa haria ahitia ngamera ni mwahitia na kuria mareka wega ngauga ni meka wega noguo njikaga koguo maundu mega ni mero ni mekwo maundu mega mekwo tukoiga ni mekwo na ni mega tondu kiu nikio Wanjiku atuthurire na nikio wi haha na nikio ndi haha Mheshimiwa otogwa ikorwo kiuga nima utongoria uria ukoretwo gitongorio ni Governor Anne Mubii Waiguru na hihi kuringana nawe utongoria uria ukoretwo kuhari uthii wa na mbere uria ukoragwo ugikuria atongoria kuma county no hihi ukiariria ungiuga atia ni ukoretwo kuri na uthii wa na mbere kana wira uria ukoretwo ukirutwo ni Governor wa county no ni wira hana atia wa mbere undu uria ndingenda kuga ni ati niguo we are not yet tondu twi mwaka umwe na mieri 6 niguo kuma twathurwo but mahinda maingi riria ukuona ngari igikura ni ukumenya speed iria ngari iyo yakura ni gukinya kana ti gukinya na gutire kindu kia batata kiambiriria kiega na thirikari itu ya Kirinyaga tutikuga itikoretwo igikondo no ikoretwo igika no tungithie na muthiire ucio turathie riu tutingikorwo tugithie kundu tondu Wanjiku ni atwetereire na ciatigara thiku nini muno miaka 5 itikoragwo mingi ungijuria nie ngoretwo kuno ngwire miaka 5 ni ta kugucia ni minini muno tondu mwaka wa mbere ukoragwo ku understand thirikari mwa understand thirikari mwagiriro mwaka wa keri mukorwo muingirite riu kurutira muingi wira mungicererwo aha mwaka wa keri na wa gathatu kurutira thirikari wira mwaka wa kana ukoragwo siasa gutikoragwo ndungi so currently uria kuri ni ati na kiria kiratuma igwe kwina mararamiko maingi ni undu wa gukorwo thutha wa kuona rais thirikari mwaka ucio umwe twakorwo na mieri iyo andu aingi ni marikitie kuona no twage gukorwo tugikinyaniria kiraniro kira tweranire tungikorwo tukuruta wira na njira ya muthemba ucio uria kwagirire ni ati consultation ni kindu kia bata muno na andu guikara thi makaraniria makamenya mararoria andu ao naku thiini wa thirikari itu gukoretwo na that weakness ati it is everybody for himself, God for us all
bunge iki na thirikari iki bunge huthikaga riria irendeke hetukie maundu maria marendeka kuhetukia ndacokeria Ngai ngatho tondu ithuothe riu ni tukoretwo riu tukiaria na mugambo umwe ta bunge wa kahinda gaka na tukona maundu matirathie na njira iria yagirire na kiria turoria ni ati gutire kindu kibata ta ndu guikara thi tondu ngoru itu ni mwe ithuothe andu akirinyaga na tongoria Kirinyaga gutigirira andu itu a Kirinyaga ni makinya kuria twamenire ni mateithika. That is all what we want, all of us. Koguo mahinda rira tukuona maundu rimwe ni marega guthii uria kwagirire no tukaigua twina kieha tondu we shall be judged tugatuirwo no uria tureka kahinda na wira uria turaruta na wira thiini wa thirikari wira urutagwo mwaka wa keri na wa gatatu ndakwira mwaka wa kana ukoragwo siasa tondu riu hau niho maundu mundu akaruga yeah. So currently tutithiete oru no kungiaga gucenjia ti kwega maundu matikwagirira yes kena mujumbe kuma kuria mwena wa Kirinyaga oikareta Gadson Muchina natokena kerushini ro mothe thini wa tafarira ya Gikuyu gwatharuka ugikorwo uri na kiuria no wega ukorwo ukiaria na ithui kugerera kifugo 1-2-1-8-9 kifugo 3-1-1 mheshimiwa ndironi ringi mukiaria mwana ta Ajumbe akaunti ya Kirinyaga na kiria murakorwo mukiaria ni uhoro wigie basari na ni maciana ni ciakorwo cigicoka cukuru na ukiri na family zitakihotete na ni mano wega mukorwo mukimanengera basari na murakiuga he undu mwe mwakorwo mukihetukia uhoro wigie gicunji kana ciringi milioni 70 iria ciagirwo gukorwo cikirutwo ni thirikari ya county ya Kirinyaga mwacoka murauga governor wa Kirinyaga Anne Waiguru ni awithitie kigina giki gyakinyiria ciringi milioni 20 hihi horo uyu niki kiratuma mukomo kiraramika na gikiro kihana uguo wa mbere Kenya bejuge tutikoretwo tukiraramika no basari iki na ugicoka na hau thutha korwo no wonire twambiririe kuraramika makiria ni undu wa project citu cia ward wa gukorwo ikiheo priority inyo muhana ta Ajumbe hogo to basari mukoretwo basari iki tondu na hau kavere ni turari no horo cio akunegena tondu tuthiete riu kunina mwaka wa keri na project cia ward cia mwaka wa mbere itire irekeka 90% tijekeku kinya riu na tariu ta mwaka muthiru budget ni twarugire na mbeca thirikari ikirugia mbeca itahuthirite na ciari ginya in the media tondu ginya na budget controller na atangazire ndeto yo te hiaces ucio ni undu mwokoretwo ugituthinia muno makiria iguru ri maundu macio riu kuracoka kuroka twetereire mbeca cia basari tuhe andu na ni tuheanite formu andu ni moe magiraga formu ofisi ya MCA na one thing ndingenda kwamba gutariria ni ati MCA ti woheanaga mbeca cia basari mbeca cia basari iheanagwo ni governor na mbeca ciothe cia county ikoragwo na governor no watho witu wa Kirinyaga ugaga atiriri tondu MCA niwe wikuria macinani ri niwe wagirirwo gukorwo akifacilitate gwi committee iria rutaga wira wa kuheana ithuĩ ta MCA ona gutire handu tuikaraga thi kugaya mbeca ona riria gukwirwo turahe girlfriend citu that's a big lie. That's a big lie. Tondu committee na committee no ya appointed ni CEC eka appointed ni CEC wa governor no appointed committee no na ona committee no eke appointed governor ni we waugire andu aria kwenda thina wa committee na nimo magaga mbeca na no maraga irio na basha rithiru koguo kurugama gupapoti ati ithuĩ turahe girlfriends gutire handu MCA heanaga mbeca ithuĩ ni ku facilitate andu aitu tukamahe formu na rimwe na twirutagira ukarutithia formu icio we tondu andu acio ni aku ukarutithia formu na mbeca ciaku ukamahe magacoka mayuria magacokia ofisi-ini yaku ofisi yaku riu nayo tondu nani gwakwa ofisi ndi na staff wakwa makoya formu icio magacihand over gwi committee ya basari iria cokaga kugaya basari riku basari icio na nimo maheanaga basari ithuĩ wira witu ukoragwo o ku facilitate ati mwananchi ni akinyerwo ni service ino kuria mashinani na niguo kira devolved government yugite ati we are the link ithuĩ the link between the electorate na the service delivery iria rekwo ni county government so gutire handu tukoretwo tunete watho na undu uria kuri ni ati budget process governor ni amiwe wega ati gutire mbeca ingicenjerio kundu kungitiga bunge
ona mundu gwetwo president witu budget yake akienda ihetoke kana akienda ikwa adjustment no nginya agerere bunge nigetha bunge itikirie undu ucio oikike mbeca icio nyihio kana ciongererwo. So what there is ithuĩ tukoretwo tukiigua na media akiuga ati basari ni arengete niguo undu tutoi ithuĩ na ithuĩ tutinagia mbeca. Okay, tugacoka agituma marua igitumirwo andu megwitwo the fund managers yare manager that fund secretaries othe magitumirwo marua yo na machairman makirwo maraheana milioni 1. Okay, so our question was basari yatinio niki? Okay, tukirwo ati basari ratinio tondu mbeca iguka in faces undu uri twambire kwirwo wa mbere ati mbeca iguka na faces. We questioned mbeca guka na faces tondu riu twi January aikoro mbeca cia mbere milioni 20 guka January ri na niwe mwaka wa thirikari uthiraga June ri icio ingi igoka ri na ciana riu ni iracoka cukuru na tamu njoku igicoka igiuka tamu njoku gutire mbeca igakorwo ikiririsho ni national government. Hau tukiona ni gucengwo turenda gucengwo na ni mbeca irenda gwikwa ngina mutia korwo mukirethero gitumi gia korwo agikwo tutire twetwo tukirethwo gitumi na thirikari ni andu ni kwaraniria maranagira na nikio igwa ndauga atiriri andu mate kwaraniria thiini wa thirikari gutire kundu maratwara andu tondu gutire hindi ungirani thirikari like one man show ukirete ki apana you need to have kwale horo ucio ri wala kuga governor wanyu na koretwo akimuhucisha gukorwo mukianiria thiini wa county no ya Kirinyaga aca acio ni guo horo ria wi wama. Okay, ithuĩ tuigagirwe maundu magikwo tuigagwa ni kurekwo no ndu uri ukwendeka tuhitukie bunge warehwo ni tuhitukagia tondu twina bata na county itu ithie na mbere no consultation ni ati undu ni ugwikwo aca hau gutikoragwo. Okay, yes, riu mubangite maundu mahana tondu ndathikiria miario le murakoretwo mukiuga ni murugite te ona no mukorwo mukihagura governor wanyu andu mari arakaru megie ngiri 20 milioni 20 andu mari arakaru gutiri undu batakuga tondu nikigwire uhoro wa mundu gwitwo John Mo MCA na ni uriguire nginya Ruto akiuga niguo mathina maria makoraga MCA ekuria ground andu aya ngigutiri undu moi niguo tondu nie ngiuma gwakwa nie ngomaga gwakwa niguo na ndire ndakoma nja ya gwakwa na kiroko ngiukira ndirokerio ni andu na mathina nema ngiumaga noguo na barabara ngicera tauni-ini kuria thiaga matura-ini no mathina tondu ni ndi hakuhi na andu so uhoro wa MCA gukorwo akiaga kurorwo na njira iria yagiriire a consultagwo tondu niwe link ya thirikari na muingi ni undu ukoragwo wi muru muno na ni kwagiriire gukorwo ati undu ucio ukirorwo na njira iria yagiriire koguo mundu angira hakara gutiri gwa tangiuga niguo process ya impeachment hawo ni marakara mwae namo maigi muno process ya impeachment it's a process na tutikienda tuthie that route tondu twathie that route ni andu itu megucafa na kweli riria ndegwa igire ikurwa niki kiumiaga ni nyeki na Wanjiku niwe kumia kiria tungiuria ni atiriri governor witu ni etikire ati gwi arms igire cia thirikari kwi the county assembly na kwi the executive ni etikire consultation na nigetha tuhote gutwarithia Kirinyaga na mbere. Okay, nema tondu ndarora thiini wa television ndaonire mheshimiwa Muchina Gadson kuma kure mwena atembere aritie kirigwo hihi no athogotha mheshimiwa ni kuigwa kihoto gikienda gwikwa atiriri gutianirio tariu ri ukoro wa mani atiriri budget ya Kirinyaga ya mwaka wa 2017-2018 niyo yatinirio na milioni 400. Okay, ni undu wa former government itiahotire kungania ki that is the truth of the matter. Okay, no mwaka ucio wa thirikari ni wega twire muingi uhoro wa matiriri mwaka ucio wa thirikari twatinirio milioni 400 twatinirio milioni 400 na tugita na ithuothe governor agetwita tu MCAs torani atiriri what are we going to do? Tugicoka budget ni ithuothe tukiona kuria mbeca ikuma basari tutiahutirie mwaka muthiru turaheanire 70 million mwaka ucio gwatinirio milioni 400 mwaka uyu turaririria riu tutiraririria miaka iyo ingi turaririria mwaka wa thirikari wa 2018-2019 mbeca iria iratinirio thiini wa budget ciothe cia county last year
riria nginya president arugamire akiuga undu bururi utire mbia no nginya county itinio ndui itinio mbeca county itu yatinirio milioni 150 na tutiwe niki kiragituma governor one basari ni yagirirwo gutinia ithenya rioke tuikare thi turani atiriri ona ithu assembly ni tuimaga rimwe na tukoiga atiriri no twage gwika maundu maya rita riri mbeca cia mbeithie mwena uriku mbeca cia mbeithie mwena uyu that in cordial relationship na negotiation iyo gutiri ni akauga na akoigana as a command ati gutire mbeca araheana milioni 20 ati mbeca ni ciatinirwo kwina vote ya dini nyingi muno twagirirwo kurora thini wa budget na andu maikaraga thi makarora makorani atiriri project ino twekira mbeca ici ri ni gutuika consumed na mwaka uyu umwe aca reke project ino tumeka in phases like now we project ni ngoretwo ngihurana nayo muno makiria tondu that is ku ni kuoha mbeca cia muingi ikagukorwo ikiruta wira uria wagirire tariu ni twaheire thibitari itagwo ya Kirugoya referral hospital arenda gwaka thibitari nene muno we don't dispute that which is very okay thibitari ni twakirwo referral lakini tutingehenia ati thibitari ono yakwa na mwaka umwe gutire kuoneka ona national government itire akathibitari te ona mwaka umwe it is worth 400 million of which kuringana na time frame ya mbeca cia thirikari itinge consume ka milioni 400 na mwaka uyu na hindi ya ndathi enda gwaka kindu gigwitwo headquarter na milioni 400 it was 385 million riria okire twaikara thi twa consultania tukirana atiriri tukimwira governor muradi oti moru gwaka headquarter we really need it but you cannot do it within 1 year tondu ona bukuria pesa ile kagererio kuma national government ile kagererio on monthly basis koguo gutire hindi milioni 400 ingerekererio orimo cia muradi uyu cia muradi umwe tukakiuria atiri tukimwira mbeca ici ri reke nyumba ino twake in phases na wira wa mane ati nyumba wira akikire na miakena ona governor iguru agikinya arakorire yariki na miakena koguo agikorwo ni turenda gwaka referral ta Kenyatta ri thibitari no tutimiake in phases yabe mwaka uyu abe heo milioni 100 milioni 300 ri cia mbeithie tuteithie maundu mangi thibitari kuria thibitari itari ciarika cia kiro igitiganirio ikorwo ikirikio tondu ona kiria kina bata muno ni gutwara services close to the people tutware devolution ikinyire ku mwana inchi akorwo ni thibitari ta yakwa ya Kiumburi maundu maria mothe renda ni korwo namo nigetha murwaru akatiga guthitha bari nene Kirugoya goko Kiumbu angikorwo ni undu munene riu akaribawo kundu ta Kirugoya kana Kimbimbi so ni ngirora maundu na perspective yakwa ngeciria uguo niguo twagirwo gukorwo tugiciria no ti gwikagira mbeca muradi-ini umwe kuria kungi gukaga mbeca so 150 no kwina kundu kuingi muno engirutwo thini wa budget maundu maria unnecessary marutwo na turania ni ha inywe bunge mugwika ata ithu tukauga na ithu we shall sacrifice this nitugo sacrifice mwena uyu mbeca ciekete no ndungiruga mauge ati kata pesa ni ina ni yeah wa devolution na nikio nginya na katiba yugete horo public participation you involve the stakeholders that is true yes tukira mheshimiwa kuma kule thini wa county ya Kirinyaga wekeneta Gadson Muchina kuma kule mwena wa Tembere ward no tukire nake rucini romothe no twagithina mbere kuhutia maundu matiganite megie county ya Kirinyaga tukaba guthie break gwa kaida kanini tukiambe tukigutha gikombe kia mai tugicokereria ni tuguthina mbere tafarira no ya Gikuyu gwathana kogwa ndukae guthie kuraya.